Njĩtagwo Cornelius Macharia kana CMG na ndi umwe wale mathurĩtwo thĩinĩ wa board ya Music Copyright Society of Kenya. Na mathĩna marĩa twĩ namo hau tũkinyĩte nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũgĩtongorio nĩ andũ mahang'agĩra nda ciao tu o ene na matiendaga andũ angĩ mateithĩke. Utongoria ũrĩa wĩkuo kana ũrĩa tũrarutire itĩ-inĩ makoretwo kou mĩaka ĩkahĩtũka, mahinda mao magathira na gũtirĩ hĩndĩ makoretwo magĩkũria Kiama. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩcirĩtie ona no agũrĩre kĩoro kĩa ofici ibati. Nĩ mbeca iria ciothe cioneka makarĩa makagũra makari manene. Ũrĩa ũkuĩte mbũritatha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel Mutua, na Ezekiel Mutua wĩra wake nĩ gũthiĩ na security kũgũra ngari nene na atũraga ndege-inĩ na mbeca cia wasanii. No na wasanii arĩa mathiaga kũmasupport ndingĩmoria nĩ wenzetu, no nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ekũhũrĩra thimũ akwĩre nĩndĩragũsupport no ndirĩhĩte nyũmba, reke ngacarie cia nyũmba. Nĩndĩragũsupport no mwana ndarĩ na iria, reke ngacarie cia iria. Ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Kĩama gĩkĩ kĩoirwo nĩ andũ aya kĩna hinya mũno, kĩarogotaga mirioni 600. No rĩu nĩ maiganĩtwo mona mirioni 200 cikamaigana, makagayana, makerana wethiĩ Mombatha na weekend ĩno hikanie rĩngĩ. No nĩ ngwenda twĩrĩre Ezekiel Mutua ũndũ ũmwe atĩ arũa na ithuĩ ambata igũrũ rĩera-inĩ tũrĩambatanagia nake, oka thĩ nyũmũ tũgaikũrũka, athiĩ maĩ-inĩ tũgaikũrũka maĩ-inĩ rungu, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra indo cia aini o mathiage na thĩna mahingagĩrwo manyũmba, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũngĩ na real estate arendia manyũmba na mbeca ciao, maragũra ngari nene nene na mbeca cia aini.